Gacathi Wathugũ nĩanĩrĩire gũkorwo agĩtiga ũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho thutha wa gũkorwo ainĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Gacathi augĩte ihinda nĩ ikinyu atungatĩre Ngai ona gũtuĩka ndatheretie nĩ atĩa agũkorwo agĩka. Erĩte arũmĩrĩri ake nĩegũkorwo akĩmera itua rĩake rĩa ica ikuhĩ. Akenya mwena wa comment section nĩmakorirwo makĩarĩrĩra kaũndũ gaka ga Gacathi Wathugũ gũkorwo agĩtigana na nyĩmbo cia mũthũngũtho. Hena Naomi Wambua kwa club za Mugithi, pombe inafungwa so job imeisha, lazima atafute kwingine. Na Teresa Makaribu anasema karibu sana kwenye hii injili ya Bwana Yesu. Na Hilary Kyoga Citizen anasema good move Jathi. Na Amasi Githinji akauga good move. Na Eve Raulin akauga good move Gacathi. Huko no kwa Mwangi wa Mohoro ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.